Na nĩ thengio mũno na rĩu mĩtambo-inĩ rĩ tũtikĩrĩ na mũgeni Mwathani Agocwo. Karibu sana. Niĩ nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ waku gũgĩkorwo tũgeneire na ngona nĩ woka nginya na gĩkũnjo no mbere ya maũndũ maingĩ rĩ geithia mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku kũrĩa umĩte na hihi ũhunjagia na kanitha ũrĩkũ. Asante sana. Thengio mũno Helen. Ndacokia ngatho nĩ kũnyamũkĩra gũkũ studio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Winas George. Reverend Winas George hunjagia kanitha wĩtagwo Deliverance Church kũndũ gwĩtagwo Kĩmũnyũ. Kĩmũnyũ wĩ Gatũndũ South. Rĩu kũu nĩkuo tũkoragwo na no wega ũkĩnjĩtĩkĩria ngĩgeithia andũ acio tũkĩhunjagia nao. Ningĩ andũ mendete gũthiĩ ngeithi mbere. Ngeithi rĩ ngwĩciria andũ nĩ itanakũhe mũtaratara njohera. Ngeithi nĩ ngũkũhe kanya ga kũmageithia ndũkagĩe na thĩna. Ihinda rĩa ngeithi rĩ rĩho ona rĩa namba nĩ ũgũtũhe wenda. Atĩrĩrĩ Kĩmũnyũ kwerwo atĩa? Kĩmũnyũ gũtirĩ kaũru. Ithuĩ no tũikairie na no tũragoca Mwathani. Asante sana. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ ndĩrenda kũmenya rũciũ rwitũ rwa mbeũ njĩthĩ rĩ rwĩha rwĩ moko-inĩ mao. Na nĩ ndona nginya nĩ woka na gĩkũnjo na nĩ ndĩramenya nginya onakĩo nĩ ũgũtũthomera. Rĩu rĩ ndũgĩtwĩre rũciũ rwitũ rwa mbeũ njĩthĩ rĩ rwĩha. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Helen nĩ ũndũ wa kamweke kau. Na ngwĩciria nĩ tũkũgĩa kahinda na nĩ tũkwaranĩria na mbeũ njĩthĩ na oho tũkĩaragia gũtirĩ mũndũ ũtegũgĩtũthikĩrĩria. Tondũ rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ o ta rũciũ rwa mũndũ ũngĩ o wothe rũkoragwo moko-inĩ make we mwene. Rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ o ta rũciũ rwa mũndũ ũngĩ o wothe rũkoragwo moko-inĩ make we mwene. Na ũguo nĩ kuga mũndũ nĩwe ndereba ya mũtũrĩre wake. Ũguo nĩ kuga mũndũ gũtirĩ mũndũ angĩhokera mũtũrĩre wake aũterebe aũkinyie harĩa guo nĩ gũkinya. Mũtũrĩre wa mũndũ o wothe nĩgetha ũkinye harĩa waguo nĩ gũkinya no mũhaka we mwenyewe oe kĩbara atuĩke nĩwe ndereba ya mũtũrĩre ũrĩkũ wake. Na nĩ wega mũndũ wothe mwĩthĩ tondũ nĩwe tũrake address haha mũthenya wa ũmũthĩ amenye atĩ onakorwo wĩ kwanyu mũciĩ ũmũthĩ wĩ rungu rwa mũciari waku ndanyitĩrĩire destiny yaku. Baba wanyu kana mamu wanyu nĩ makwendete mũno no matinyitĩrĩire destiny yaku. Destiny yaku ĩnyitĩrĩirwo nĩwe mwene na ngĩkorwo rũciũ rwaku nĩ rũkwagĩra we mwenyewe no nginya take charge ya mũtũrĩre waku. Koguo na angĩkorwo nĩ makwendete mũno arata aku arĩa makwendete mũno andũ arĩa mũrutithanagia wĩra nao andũ arĩa mũtindaga nao o mũthenya ona makwendete atĩa matirĩ ũndũ mangĩka mathondeke rũciũ rwaku. Kĩrĩa kĩnene o mangĩka they can only support you support gũthondeka rũciũ rwao. Hĩndĩ ĩrĩa mũciari aragũthomithia agagũtwara college agũtwara university agagũka maũndũ marĩa mangĩ rĩrĩa aragũtara hĩndĩ ĩrĩa tungatĩri maragũtara arĩa mũrutithanagia wĩra nao kĩrĩa mekaga no gũgũsupport no we mwenyewe nĩwe ndereba ya mũtũrĩre wao. Tondũ we nĩwe wendaga kũmenya atĩrĩrĩ ndĩrenda gũkinya ha mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩkĩ ndĩrenda kũgĩa nakĩo mũtũrĩre-inĩ wakwa kĩu ngũgĩa nakĩo ngwĩka atĩa nĩgetha ngĩe nakĩo. Na maũndũ macio nĩmo ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ tũkũmenya maũndũ maingĩ. Wo Helen nĩ ũngĩnjĩtĩkĩria no nyambĩrĩrie na gũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo gũcokerithia Maathani. Gũcokerithia Maathani 8 ngũthoma mũhari wa 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ ririkanaga Jehova Ngai waku nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Ririkanaga Jehova Ngai waku nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa gũthondeka ũtonga. Gĩkũyũ gĩkĩ kĩrauga wa gũtũma wone ũtonga no gĩthoma gĩthũngũ kiugaga the power to make or to create wealth. Gũthondeka ũtonga. Koguo njĩre mbeũ njĩthĩ kana mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere maandĩko maroiga ririkanaga Ngai waku ũcio ũkũheaga hinya wa gũthondeka kĩ ũtonga. That means ũtonga ti kuonwo wonagwo ndwonagwo. Andũ mamenye ũguo na mũndũ ũngĩkorwo ũcemania na mũndũ wĩna mbeca nyingĩ kana wĩna mawĩra manene wĩna maũndũ manene ti kũmona mamonire nĩ kũmacaria mamacaririe makĩmona. Ũtonga nĩ gũthondekwo thondekagwo. Ũtonga nĩ gũcario ũcaragio. Rũciũ rwaku nĩ gũthondekwo rũthondekagwo. Rũciũ rwaku nĩ gũcario rũcaragio. Na nĩgetha rĩu ũmenye ũkũrũcaria na njĩra ĩhana atĩa kĩndũ kĩa mbere tugaga no mũhaka mũndũ wothe
akorwo aigite Ngai mbere tondu muturire wa mundu ndwagagira hatari Ngai no kono hoti munene wina ugi muingi wina mbeca nyingi ona no utigirwo ni aciari na maundu manene ma muthemba ucio but without God gutiri kundu kuraihu ngithii nikio mwandiki wa roiga atiriri ririkanaga Jehova Ngai waku ucio ukuheaga ki hinya na ugi wa guthondeka utonga nuona Ngai akorwo agutongoretie no tige gwitikira gwitongoria ndirari uguo tondu ndirariria mbeu njithi andu aria hihi ni undu wa influence ya maundu maria maingi makoretwo mari kwa ihinda riri ni marathi uguo gakora ni akuirwo ni kiundu kana kihukanio kia maundu maria marekwo akariganirwo ni Ngai kana akona Ngai tatari wa bata no wega ngwire atiriri aikorwo ni hari kindu kia bata muturire-ini waku na gukinyira rucio rwaku ni kwamba gukurana Ngai ati ucio Ngai niwe uheaga hinya niwe uheaga ugi wa guthondeka utonga no muthi ni kwenda kwaria horo wa riri iheo iria Ngai atuheaga tondu ni nyingi na iheo icio no tucihuthire na njira ya guthondeka rucio rwitu na njira ya guthondeka utonga tondu gutiri mundu utendete kugia indo here ni gutiri mundu utarotaga kiroto kia ati muthenya umwe ni akagia na indo muthenya umwe ni akenda gwikua na ngari yake muthenya umwe ni agaikara uri endaga kiu ni kiroto kia mundu wothe uri ratuthikiriria ebe unjithi kana o miaka-ini iri ari kiu ni kioneki na kiroto kia mundu o wothe tocio no tukauga atiriri nigetha ugie na indo icio ri na bawa no nginya ukurane iheo iria Ngai atuhete gatagati ka iheo iria Ngai atuhete ri ni atuhete iheo nyingi no ni kwenda kwaria horo wa iheo ithatu tu iria cikoragwo ci common hari mundu wothe iheo iria common kuri andu aria ingi muno turaririo muthi na maratuthikiriria iheo cigana ithatu kiheo kia mbere na no muhaka uhuthire kiheo kiu nigetha uthondeke rucio rwaku na nigetha uthondeke utonga gitagwo hakiri Ndiru hera ni rigere bareciria gwambiriria kwaria horo wa iheo cia roho mutheru na ki ndi kwaria horo wa iheo cia roho mutheru umuthi tondu iheo ikiri nyingi Ngai aheanaga ona ni kuri talent yo mundu ni ari talent yake ukoragwo ni arahota gwika undu muna no ni ndiraria horo wa kiheo kia mbere kiria Ngai akuhete gitagwo hakiri ungikorwo ni ukwenda guthondeka rucio rwaku na mundu wothe urathikiriria na to muhaka akorwo mbeu njithi nigetha rucio rwaku rwagire hakiri iria Ngai akuhete cihuthire niguo weke atia ucihuthire na tiga gwitigira kuhuthira hakiri tondu Ngai iria kuhete tiga gwitigira gucihuthira miturire ni muritu na muturire wi mbere yaku na muturire nduri na tha turatura thi itari tha ndiri tha thino turi ndiri tha ndingi kuiguira tha no muhaka nawe umiface wina confidence no kimenyaga hena kiheo kimwe Ngai akuhete ungikihuthira nigetha hote kuface rucio rwaku na ruthondeke wega kindu gia keri ngugweta ni kanua gaku tariu here ni ri we ri kiria giothe Ngai akuhete kana utonga waku uhithitwo kanua-ini gaku tondu twaragiria tugakena utwaragiria andu bururi wothe magakorwo maratune ithaa ria rurumuka tondu ni marenda kuigua Helen uri kuga umuthi kanua gaku niko utonga waku ukoragwo hithitwo uno muhaka ukurane atiriri ni ndi Helen ri utonga wakwa uhithitwo ku kanua-ini gakwa tondu utonga uria Ngai aheanaga ri nduri hindi ugathii ukore utonga ucokanirio mbeca igakindirwo makunia icio citimite kwi Ngai hatiri hindi ugakora kindu kia muthemba ucio mbeca ikindiritwo makunia cikore hau uthii ukirahaga kiama ati Ngai aranjikirio na na ni kwenda kwira nginya mbeu njithi tafadhali ndugecirie no utonge na guthaka mari ndungitonga na njira ya muthemba ucio hawezi ndungitonga na njira ya muthemba ucio uhuthire hakiri ciaku nakorwo wina kanua Ngai akuhete gakwariria andu tondu andu niyo indo andu ni kwaririo maragirio na maita maingi mawira maingi maria turutaga na riu we uhuthira kanua gaku ugatu entertain tugakena tukaigua ro kwenda guthikiriria Helen niguo mawira maingi maria turutaga biacara-ini no nginya uhuthire kanua gaku wega no ngikorwo ndungikahuthira wega rucio rwaku ti rwega rucio rwaku ti rwega nona koguo umenye iheo iria Ngai atuhete kindu kia mbere tuuga hakiri ciaku no nginya ucihuthire riu hena combination gatagati ga kiheo kia mbere kia hakiri ciaku na kanua karia Ngai akuhete tondu hakiri ciaku ni cirakwira uria waguo ni kwaria ni tondu ndungigithio kiaragia fogotha rio urenda kwaria no nginya umenye ngwaria atia nigetha miario iria ndiraria iteithie andu
kana nginyukithie ndware ikinya riu ringi nuona koguo kiheo kia mbere tuiga ni hakiri ciaku ucoke uhuthire kanua gaku njaririe mbeu njithi ndimere kiheo gia gatatu kia goro muno kiria Ngai atuhete ni moko maku atia moko maku moko maku yes combination ya hakiri ciaku na moko maku to no ko ndukihetwo hinya wa kuhuthira kanua gaku kuri andu matangihota kwariria andu maigue ni maririo niguo nona yes no na umena hinya wa moko Ngai amahete wina hakiri ciaku na wina moko maku andu aria maratuthikiriria tigai gwitigira kuruta wira na moko manyu ndirona nowadays mbeu njithi ona wamera mathure courses iria mekwenda guthie ndekwenda course ya wira wa moko ndekwenda course ya wira wa moko arenda wa office arenda wira eguthie tuikare thi hatari undu areka yani ndari undu areka na moko make but ningwenda ngwire kwahotekeka gukorwo utonga waku hithitwo moko-ini maku na ni kuri andu mahetwo hinya na mahetwo hoti wa kuhuthira moko macio mao ageka kiundu ukarora uguo kona ati kindu giki githondeketwo nu ikotari wathie tari Masai market ugakorwo andu acio aria mekaga mathondekaga indo thaka nginya ukona kindu kiu ona ndungiuga githondeketwo na moko ma mundu githondeketwo na moko ma mundu nuona koguo andu aria maratuthikiriria umuthi and especially mbeu njithi tiga gwitigira kuruta wira na moko maku tondu wira wa moko maku in fact Biblia yuga Ngai arathimaga wira wake wira wa moko maku na process yo tongoria Ngai aheanaga no muhaka ithie process utongoria Ngai akaga atia utarutite wira na moko maku kana ugakihuthira hakiri ciaku kana ugakihuthira kanua gaku hatiri kindu ungiona kuma kwi Ngai Helen hatiri kindu ungiona kuma kwi Ngai no ko hi ni ugietereire ati ni ugukiria jackpot kana maundu maria mangi mothe makiragwo baraikana sure you nigetha Ngai akorwo ni we urarathima wira wa moko maku no muhaka utuike umwe wa maundu macio matatu ni ukuhuthika combination ya hakiri ciaku na moko maku combination ya hakiri ciaku na kanua gaku nigetha wone kiria Ngai akuigiire nona no tongoria Ngai atuhete utongo ucio ndukoragwo cokaniririo handu o toguo ndauga utongo uria Ngai atuhete ukoragwo wi muhurunjukanu hau huthire kiugo kiu wi muhurunjukanu ni kuga atiriri umuthi ngaumagara ngona kiria ndona kinini ngoka nakio niguo ngaria kimwe ngahuthira hakiri ngamenya ndikuria ciothe tondu ndina hakiri cia kumenya ndina rucio rundorete iguru ndina hakiri cia kumenya ndina mwana undorete iguru na ko ndiragia na family ri ndina hakiri cia kumenya atiriri ndina family iriuka na ni niĩ gukorwo erorete iguru koguo giki ndathukuma umuthi ri nguria kanini niguo ndihumbe na kanini ndigie kanini ndiga save icio ni hakiri ciaku cikuruta wira uguo rucio ningi kiria nguona ri ndie kanini ndigie kanini na muthenya ucio ngitaguo riu kanyamu karia ndirahonoketie ira na karia ndahonoketie iyo na karia ndahonokia umuthi na rucio ucio niguo tongo uria Ngai aheanaga ucio niguo tongo uria Ngai akagate Ngai aheanaga na angikorwo mundu no athikiririe na menye ucio niguo tongo uria Ngai aheanaga no etikire kuruta wira either na moko make kana ahuthire kanua gake wega na ahuthire hakiri ciake nigetha one kiria Ngai endaga gutuhe tondu no ngwire atiriri Helen nigetha Ngai atwarane nawe nigetha Ngai atwarane nawe no muhaka ukorwo wi mundu wa go save tondu Ngai we mwenyewe ndatwaranaga na andu matoi saving na nyambe ngwire atiriri he kiugo kiuga atiriri ni Jesu waririe Jesu akiariria andu waririkana hindi ahuririe andu na iboko kanitha-ini he kiugo kiuga atiriri kai mutoya ati hindi ciothe I must be in my father's business uguo niguo githungu kiugaga otho gikuyu kiuga no muhaka ngoragwo ndi nyumba-ini ya baba no githungu kiuga I must be in my father's business koguo Jesu we mwenyewe kana Ngai we mwenyewe ni mubiacara ni mubiacara business ni mwonjoria ni kuririkana hindi aheanire taranda akiheana ngerekano ya mundu aheirwo taranda umwe akiheo 5 uria ungi akiheo 2 uria ungi akiheo 1 na arikia kumahe taranda icio ri we agithie bururi wa kuraya ati uria waheirwo 5 akiheo taranda ciake agicikia wonjoria-ini niguo uria waheirwo 2 akiheo taranda ciake agicikia wonjoria-ini uria waheirwo 1 agithia githika akiuga atiriri
mwathi wakwa nä ndä mwä wega na nä njå nä må ndå mwä na agethaga kå rä a tahandä te koguo niä no yake ndikwonjorithia nona agä thiä akä hitha Biblia yugaga agä thika hä ndä ä rä a mwathi wao okire ametire marä atatå akä må ria werä waheirwo taranda cigana 5 na rä u wä na cigana ndä na 10 koguo nä nyonjorithanä tie ngona ingä cigana 5 cigoka 10 uka tonya uthamaki-inĩ wakwa na nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ na mũrori wa maũndũ manene ĩno waigua Helen nĩ ngũgũtua mwathi wake wa indo nyingĩ na mũrori wa maũndũ manene ũrĩa warĩ na 2 onake akĩrwo ro ũguo ũrĩa warĩ na 1 rĩ okire akiuga niĩ ndirĩ ũndũ ndekire na taranda yaku tondu nĩ ndakwĩ wĩ mũndũ mwĩ na nĩ ndoĩ atĩ ũgethaga kũrĩa ũtekĩte atĩa nĩ ũndũ ũcio ngĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩthika taranda yaku na nä wendo ndeka atä ndakũrehera mwathi wayo amĩrire atĩrĩrĩ we ngombo ĩno njaganu na ndũrĩku no igua njaganu na njĩku atĩa na ndũrĩku githĩ nĩ woĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte taranda yakwa wakĩhithire yake angĩkorwo nĩ woĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte rĩ wahithire taranda yakwa yake waregire kũmĩikia wonjoria-inĩ nĩkĩ na Bible yugaga atĩrĩrĩ ngombo ĩyo ĩkĩoywo ĩkĩnyitwo ĩkĩohwo ĩgĩikio na nja atĩ kũrĩa gũgakorwo na kũhagarania magego nayo taranda ĩyo akiuga atĩrĩrĩ mĩoei mũnengere ũrĩa wĩna nyingĩ mũnengere ũrĩa wĩna kĩ nĩgetha wonjorithie taranda rĩ na taranda nĩ icio ndakũhe ndakwĩra ũhoro wa hakiri ciaku kanua gaku na kũruta wĩra na moko maku nĩgetha wonjorithie taranda no mũhaka wĩtĩkĩre kũmĩoya ũmĩingĩrie wĩra-inĩ na ndĩramakania kana waheirwo 5 kana waheirwo 1 ĩyo waheirwo ĩrĩ 1 nä tige gå thikwo ĩtige gwĩka atĩa ũmĩrutithie wĩra make sure nĩ waumagara make sure nĩ waruta wĩra ũrĩa ũroneka na he mũini ũmwe wa nyĩmbo cia ndaci yugaga atĩrĩrĩ ndũgathure wĩra ruta mũũru ũgetha mwega tondũ andũ matũraga bara magetha wĩra mwega tũkarigwo wĩra mwega ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ tondũ as far as I am concerned wĩra mwega nĩ wĩra ũrĩa ũkũhe kĩndũ ndũngiuga atĩ tondũ ndirĩ wĩra mwega ngũikara oro ũguo hwainĩ ndirĩ kĩndũ ngũinũka nakĩo ruta ũcio mũũru ũinũke na kĩndũ kĩnini hwainĩ o wetereire gũkona wĩra mwega ũrĩa ũgagĩkũhe mbeca iria wendaga kĩu kĩnini wainũka nakĩo hwainĩ hĩndĩ waruta wĩra mũũru rĩ nĩ wanyita Helen hĩndĩ wakĩruta wĩra ũcio mũũru wĩra mũũru nĩ ũcio ũtendete ũcio ũiguaga we ndũngĩka atĩa ndũngĩũruta mbeũ njĩthĩ ta rĩu thaa ici rĩ tũraria ũkoraga maikarĩte oro ũguo thirikari ndĩtũhete mawĩra gũtirĩ na mawĩra ma kũruta atatu kusoma tafadhali ndũgĩtĩkĩre gũtuĩka limited nĩ ũndũ atĩ ndũhetwo wĩra nĩ thirikari nĩ ũndũ atĩ ndwathomire nĩ ũndũ atĩ hatirĩ mũndũ wa gũkũnyita moko o ũguo hana ũkĩra umagara thiĩ wĩke ũndũ na nĩguo ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũmũthĩ ũrathondeka rũciũ rwaũ rũciũ rwaku tondũ na Mũgĩkũyũ nĩ akiugire ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ tũgĩcokereria nĩ gũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ hihi nĩ harĩ mũndũ ũcio ũrakigua maybe kanua ndahota kwaria wega iheo icio auga rĩ we ndahetwo ciothe ahetwo maybe akaheo moko no kanua ndoĩ kwaria wega mũndũ ekũhota atĩ na hihi wĩna example ciganona cia andũ arĩa mahotanĩte nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ndona mũndũ wĩtagwo Dr. Kamau Walanet akanjĩra mĩtambo-inĩ na ndona mũndũ ũngĩ wĩtagwo Maina wa Two Bros oria kiuria kiega muno anjira njũrie Reverend atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga anake nĩma mahũthĩra indo icio wauga wa gweta ũhoro wa meciria kanua na maũndũ macio mangĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kwĩrwo oria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga macoka marathimwo magĩa indo rĩ nĩkĩ gĩtũmaga matihota gũkorwo marĩ athĩki nĩmogomaga makanjia njĩra ingĩ kiuria kia Maina wa Two Bros nĩ kiuria kiega mũno makĩria na nĩma twĩna mũgeni gũkũ studio wetagwo Reverend Winners George na nĩwe wĩ gũkũ ũratwĩra ũhoro wa rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ agatwĩra atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ koguo wĩthĩ ũyũ waku rĩ no nginya ũhũthĩre iheo iria Mwathani akũhete wega nĩgetha ũkorwo kĩrĩ na ũkũrũ mwega kana ũkũrũ waku gagĩkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ wĩthĩ waku nĩ wakĩchangamkire na atwĩra iheo ithatũ iria ũhetwo rĩ nĩ meciria kanua na moko na gũtirĩ mũndũ ũtakĩrĩ na nĩ kũrĩ matakĩrĩ na moko no nĩ tũĩ kanua ona amwe nĩ matiaragia wega no nĩ tũĩ meciria nĩ tũhetwo nĩ Mwathani na moko ona kanua kanĩoĩ kũbalance
ngai ne ngai mugai no riu reverend riu tuongereire na kiuria kiu tuorio ri kia uhona mbeu njithi aheo riu ndarerika ningi na ni hari ungi nake tumage kiroko eke gikomba tene marigiti mboga itana hoha no kireinukia no kanyamu kanini ka magoto agakiona tari turaga o athiururukaga hau naho hathiaga atia. Well, thank you muno. Nyambe ngeithie DJ Covenant. Yes. Kigeithike muno. Ndageithika. Thank you ni undu wa gukorwo twi hamwe. Na nyambe njokie kiuria kia mundu ucio roria horo wa mbeu njithi. Ati thutha wa kuhuthira indo icio kana iheo icio Ngai atuhete. Makarathimwo. Magatuika matiirikaga. Hau nyambe njuge haringanaga na foundation ya mundu. Mundu kuria umite. Ona na mundu nginyo na keria ndari itio. Kana okona mundu ndari ona kino ni mwitei muno. Utire mwitio muruta wa mundu utari kindu. Ngai mundu tari ona ki. Na kama mwitio wa mundu ina kanyamu. Ukira mwitio wa mundu utari kindu. No maundu macio mothe maringanaga na foundation ya haria mundu ucio aumite kana hihi uria akirerirwo. Tondu aiko ni ureretwo wega kubo haria kiambiriria ni aciari aku. Rikara mandiko moigaga ati fundithia mwana guthie na muthiri uria wagiriire na njira iria ciagiriire ona akura ndakauma cio na maniguo actually guthiaga atiriri mundu ucio nake gatiga njira icio na umagare na ingirana na maundu mangi ona agithiaga na mbere na maundu macio ekaga he kamugambo kamwaragiria na thiini akimwiraga na njira iyo gereire tio njira iyo gereire tio koguo ndeka ya muico mundu ucio no agacoka kwa Ngai tondu foundation iria areretwo nayo ni foundation ya Ngai koguo mundu ucio uroria kiuria kiu no ndimwire it all depends with the foundation ya haria mundu ucio aumite na murerere uria mundu ucio kiria atia areretwo naguo koguo gikorwo ni ureretwo wega gukorwo wi na mbeca nyingi gutingi gucenjia guticenjagia mitugo yaku na ni kwenda ku correct andu aria moigaga ati mundu angigia mbeca ni icenjagia mundu mbeca itiaguo ni gugucenjia itiaguo ni gugucenjia ati ugie na indo utuike ni wacenjia ndungihe andu aria ngigitio ndugeithagia andu undu cio nduhoti mbeca citumaga ni foundation haria waumire niguo angikorwo wina foundation njega ona ririo kagia mbia ndubatie gugacenjia ubatie gwaikarania na andu na gitio oria mwaturanagia nao koguo mbeca iticenjagia mundu ni kumburanagia ciumburanagia character ya mundu very good ona riu ngwiciria kiugo riu ni kiu wagweta kiria ciikaga ni gutuma itumaga tumenye wewe wahotekeka gukorwo tutirakui wega hihi turakuona tugeciria wi mundu mwega no he kindu kirehithaga thiini riria wagia mbia riu ukaumburanio tugakimenya urakoragwo wiu aratuikite hambo ni kwaga kanyamu agiagaturanga ithuothe yes that's true wow na kioyo uitungumanagia ri ugiuka kiroko tene nama miaka gathie iganona ndari na kiona ki na kire utukimwire atia wa mbere no njugi atiriri hau niho haratuma tubatare Ngai riu hau niho o haria riu twambiriirie tugire atia ririkanaga mwathani Ngai waku uria ukuheaga hinya kana ugi wa guthondeka utonga nuona riu hau niho Ngai arokira tondu gwitungumania gwaku gutingi guteithia gukira tene kana gwika atia toguo iga marigiti tene mbago itana hoha utari na Ngai ukwenda pu gukorwo waruta wira wa zero gutiri kindu urionaga na nduriteithikaga gutiri kindu urigia nakio ati urionania ati thutha wa kuruta wira uyu wothe ndaruta ri ati ni ndacokaniriria giki asa hau niho tugire atiriri ambiriria na Ngai nona uririkanage Jehova Ngai waku uria ukuheaga hinya wa guthondeka ki utonga koguo o kiambiriria kia maundu mothe ugie na Ngai riu kuririkana sorry reverend kuririkana guku Ngai ri kuhana atia ni atia hihi mundu akiagio ni gwika nigetha ririkane Ngai okay mundu ni ari nature yake mundu kuringana o ringi foundation ni ro tauga ni ari nature ya uria akoragwo ekiriire maundu ma Ngai kana atamekiriire kuri mundu utoi bata wa gukorwo na Ngai muturire-ini wake hihi ni tondu uria kireretwo na foundation iria kiheirwo no taru amoitwa aria twarerirwo na foundation ya gwitigira Ngai na kwenda Ngai ri ni toya ati taru ndingihota kuma nyumba itaritie na Ngai ndingiuma nyumba na kugikorwo niki ona gikonjereirwo atia ndingiuma nyumba ati ngutheka rengeti nyumite no muhaka njire Ngai kaundu tondu Ngai riu ni ngumagara ni ndahoya twarane hamwe nani rathima wira wa moko maku Ngai uhe favor
nigetha undu uria wothe ndathie gwika ukorwo wi mwena wakwa ndungiuma nyumba utekete atia utariirie Ngai no kagia na that good relationship with God nona kuu ni kuo kuronania atiriri o kiambiriria-ini giaku mbere ya gwika maundu mothe ri wina Ngai nona that relationship ni rakuonia atiriri ndingihota guthie na in case unge happen muthenya umwe ume nona nona taru tha ici mundu angiriganirwo thimu kihinda giki uriganirwo thimu ucokaga ihenya ucokaga ihenya tondu ni yariganira na hena maundu maingi muno matangikika utari na thimu that's why ukoraga twina cio kila mahali nona tondu kiu ni kindu kimwe kia indo irio utangenda kuriganirwo muturire-ini waku I wish no kuhana uguo horo wa Ngai ati if I happen gukorwo ni ndauma nja itambekte kwaria na baba ngacoka na ihenya muno onako nguhuthira 2 or 3 minutes tondu Ngai nake ni aguki understand wona tondu akihana mundu ni wega kugia na mutugo wa kuiga Ngai mbere maundu-ini maku mothe na njira andu atiriri ona sometimes ona to muhaka ati u spend time ati wikarite haria umagara na Ngai ona wi rugendo-ini ugithie urarikana kiugo kiugaga atiriri reke ibuku riri ria watho one ritikanatige kwario na kanua gaku niguo 2 maundu maria mandikitwo hori menyerera muno uikarage ukicuranagia uhoro wamo utuko na muthenya haronania ndahota gukorwo ndi toro but I am still meditating ndahota gukorwo ndi barangithie but I am still meditating ndahota gukorwo ndi wira-ini wakwa no ndirecurania uhoro wa kiugo kiau kou nikuo kugia na that relationship with God ndi wira-ini wakwa no relationship itu na Ngai iri oho wira wakwa ndurarenga ngwataniro itu na Ngai uguo niguo mundu abatie gwika na niguo wow yes leu ri tucoke o haria tukiuma ni wanjuria uhoro wa mundu uria hihi utakiri na kanua angihota gukiaria tondu ni gukiri andu makihana uguo but he musemo wa githungu ugaga we are abled differently abled differently twahota gukorwo ithuothe tutikihetwo hinya kana uhoti wa kuruta wira na moko maitu no Ngai ni mwega toguo oiga ni oi ku balance ndangikuima indo ciothe ndere yakwira Helen Ngai ndangikuima hakiri na kuime kanua na kuime moko ni undu muritu muno ukore mundu utari na indo icio ithatu nima no korwo nduhotaga kwaria na nduri na moko kana hi uria gukihana no hakiri ciaku hakiri ciaku no hote guthundura kiundu ni itangihota guthundura no thundure kiundu ni itangihota gwika atia uguthundura actually kiugo kiu kiuga the power to create wealth to create ni gwika atia ni guthundura ni kumba kindu gitauma ho ni kumba kindu gitauma ho nona koguo no korwo nduri na hinya wa moko wa gwika uguo turauga kana hi kanua gaku ndungikihota kwerethera wega uguo turauga but wina hakiri cingithundura kiundu Winners George atangihota guthundura ona atia ati ona wathie wandika kiundu kiu kana wana watariria mundu uria urenda kuga bata ni uhuthire njira iria Ngai akuhete hote gutariria mundu ucio hihi ni kiundu kiria kiricomoka undu-ini ucio wa thundura ri ni kiundu kinene koguo ni no njuge ndigwiciria ni kuri mundu uimitwo indo icio ithatu twagweta na ngikorwo ndari na icio ithatu twakigweta ahota gukorwo ena undu ungi ithuĩ tutari naguo na undu ucio wake ahetwo ni Ngai ni tondu tugire iheo ni nyingi no ngwaria uhoro wa cigana ithatu iria common twakiuga icio common ri kwahota gukorwo kwina ingi citanagikira hau no o mundu ni ari kaundu gakoragwo thiini wake kamwanya karia Ngai amumbirie ati gaka angirumirira ni gakamumiriria kioneki-ini giake gutiri mundu utari kaundu ka muthemba ucio niguo ma gutiri na riu ona tukiaragia uguo ri ni kuri andu ningi makona iheo na ni mahota kwaria muno gukira aria angi kana gwika maundu mituki ya moko no tondu gikundi kiria araikarania nao akoneka ta guoneka thende na kiberebere guoneka tare nie njui kwaria muno kana njui gweciria muno na nitui ayuthi aingi ni mako ikundi-ini nyingi clicks peers iramera hawe tobe tuthi tukari muguka abotige maundu maya nake uri uramenya ni ari na iheo icire no agakorwo ni ari na ikundi-ini kiuru ri steps cia gutigana na andu ta acio ni iriku thĩinĩ ibuku rĩa Corinthians ya maandĩko maugaga atĩrĩrĩ thigari njuru ni ithukagia mitugo miega thigari njuru ni kuga gutwarana na andu matari ega niguo no mathukie mitugo yaku miega
ni rira ndareragwo tondu ni ndakirerirwo ndi mundu mwitigiri Ngai ri ndiahotire guthii kuri imwana iria cieanangaga kunyua bangi kunyua njohi na gwika maundu macio tondu ni nderitwo no mathukie mitugo yakwa miega niguo andu aria muikaranagia nao actually ni twenda kuga angikorwo mundu uria mutwaranaga nake o muthenya kioneki giake ki haria thi gitiganaine na giaku Helen mweherere muondoke aiko ndangihota gucenjia ambatirie kioneki giake kinenanene ehera thiini wake ehera ngurubu-ini iria thiaga tiga gutwarana na mundu wa gugucokia na thutha ubatie gutwarana na mundu uria ungigutwara ona mbere ya haria we wendaga gwika atia eko tuga atiriri aiko ni guthondeka ndugu na andu aria meiga iguru waku niguo no ti aria methi muno gugukira tondu aria methi muno gugukira megugucokia rona thi kaundu karia uri meraga mariaragia impossibility yako ati we urenda gwika undu muna no bako ai undu ucio ndungihotekeka atigana undu ucio we tiga maundu macio we urenda gutuonia ati no wike kindu kia muthemba agakurehe thi nginya ukona ni mandungihota nona no nyende kwariria mundu arathikiriria ndimwire atiriri ruthiomi rwa ati ndingihota rutiaragio ni mundu wenda rucio rwake rwagire na hau Helen reke tuteithirithie wega ruthiomi rwa ati nie ndingihota kana ai ni undu uyu ndingihota na no ndu uyu nie ndingihota gukinya hau ruthiomi ru rutikanario ni mundu urenda rucio rwake rwagire mundu urenda rucio rwake rwagire agwo ni gukorwo ari always positive kuhota ati nie ni nguhota handu hau ni ngukinya undu uyu ni matimu huthu but I will go ni ngukinya to that height nuona we ni uramenya ti undu muhuthu no we determined ati ni ugwika atia na riu andu aria uracera nao ri matiitikitie kuri hathogora marenda gukora kindu giothe metha ni haririe ugu akora metha ti haririe muthenya ucio ni arare muhutu tiga gwitikira guikarania na andu acio we itikira kuri hathogora wa gukinya handu hau na koguo ni getha uri thogora wa gukinya handu hau no muhaka utwarane na andu aria uramenya meiga iguru riaku tari ungikorwo urenda kuruta biacara fulani kwa ngerekano wira uria urenda kuruta kindu kia mbere no muhaka umenye andu aria marutaga wira ucio ri umenyane nao ugie na ideas iria makoragwo nao nuona koguo andu aria matarutaga wira ucio riu amba utigane na ngurubu yao niguo wambe uthii andu aria marutaga wira ucio mumenyerane ni getha ugie na some ideas nuona thau ni wira uria ndutaga kando na gutungata ri andu aria marutaga wira ucio ri ndambire gutuma ndugu nao tondu ndendaga kuumenya ingiageikarire na andu aria matoe wira ucio ri ingiaumenyeire ku kono muhaka wambiririe gwika ate ungienda gutuika muteti ambiririe gutwarana na ateti na ngwire atiriri kaundu kangi haha ungikorwo arataku ni makanga eventually ugakorwo wikanga hau atiri nganja tondu no mari gwethera wira sometimes no rikora nduri wira mari gwethera wira uriku tondu acio ni warataku na ni andu ega aikorwo rutaga wira wa nduthi na arataku aingi ni anduthi eka ya muico magagwethera wira wa nduthi nie ndi mutungatiri andu aria aingi matwaranaga nani maenda pa gutuika atungatiri na ndina maigano na maenda pete gutuika ki atungatiri nundu wa gutwarana na ki nawe wira uria ndutaga kando na gutungata ri kwina andu aingi muno matwaranaga nani maenda pete gwikora ni wira ucio mareka ate mararuta na haha nikio koraga atiriri sometimes ugakora mundu arikia mundu ringi ni arenda gutuika kindu kina kana mundu ucio ni ambatirio ni atwara ni mwathani ngathini ingi ni atigagana na andu aria mauma haria thi andu mageciria ni gwitiyetia ti gwitiyetia ti gwitia kindu kiria ikienda gukwariria ni atiriri ti gwitia gukorwo gitia no wega gukorwo na gitio na andu acio mahe gitio umende ndukamahuthie ndukamanyarare no gutwarana nao muno nyihanyihia tondu andu acio matingi guteithia gukinya haria ureka haria urenda guthie that is true undu no muhaka menye no menye ndirenda guthia na haria ndirenda guthie ri ni matangindeithia mekire x muture-ini waku ni amangindeithia reha thogora wa kunyitana na andu acio ambiriria kwaraniria nao matuara ataku nyuanagira cai nao maita maingi tondu ni urenda heka undu urenda kugaya kuma kurio na oroho maybe twire uhoro wa riri mentorship tondu riu uni wakimwira thie ikare rungu rwa mundu kana cere na andu acio riri ni tuonaga mbeu njithi ni manjia gucera na andu acio no marenda kire mundu ucio ari nakio ri ihinda riu riothe onganetie ri o magie
na kio thutha wa mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ na magagukinya harĩa rĩu mũtungatĩri wĩyo rĩrĩ thutha wa mĩaka ĩyo yothe rĩ makaigua marĩ frustrated ona makaigua nĩ wamamena na nĩ wamahĩngĩcire ona nĩ ũragiria makinye harĩa marĩ ecio no tũkĩmera atĩ rĩu no tũmere atĩrĩrĩ harĩa ũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa enakĩo kana nĩ kĩrĩa arona ucio nĩ ũtonga mũnene tondũ rĩu angĩkorwo nĩ ũrenda kũgĩa na indo iria mũndũ ũyũ enacio with a very short time mũndũ ũcio angĩgũikaria thĩ akwĩre gĩkĩ ũnyonaga nakĩo ndĩgĩcokanĩrĩrie na ihinda rĩigana ũna ndambĩrĩirie gwĩka ona mwaka mũna in fact ona wahota kuona ta arakũhenia gũtirĩ kĩndũ kĩonagwo raithi Helen na nĩ wega njĩre andũ mbeũ njĩthĩ manjigue na mathikĩrĩrie gũtirĩ kĩndũ kĩonagwo raithi onaki gũtirĩ kĩndũ kĩonagwo raithi na kĩndũ gĩothe kĩa gũka na ihenya gĩkũiga njũka narua ĩthiraga na ihenya ndiũkanĩrwo na rĩrĩ njarie kaũndũ gaka na ngwĩciria andũ nĩ megũkĩnote nĩrona mũndũ at his 25 years 27 years aratwarithia Prado mũndũ ũcio ta nĩ ũkamũrora mĩaka-inĩ yake ya 45 na 50 possibly ndarĩ onaki tondũ ũtonga ũcio wokirio rĩmwe ndwaramatĩtwo ndwarĩ na mũthingi ndwamenyete kũramata indo ũgĩcigia na nĩkĩo o rĩngĩ ndacokera ndoiga ũtonga ũrĩa mwega ũrĩa umaga kwĩ Ngai ũkaga kahora ũkaga ki ndũteng'agĩra ti ũkore mbeca hana makũnia atĩ ũkore hena ndiru wa thaka ya kũhe mirioni igana rĩmwe rũciũ wa thaka ĩngĩ kũhe mbiri na wĩna mĩaka 25 nĩ wega kwĩyũria na kwĩyũria kerĩ nĩwona ũtonga ũrĩa Ngai atũheaga ũkaga kahora mũno nĩguo ma ũmũthĩ ngathũkũma kanyamũ kanini nga develop discipline ya gũsave ndikarĩe gothe kanini ngaiga harĩa na ndĩrauga kanini ona ko kau gũthũkũmĩte kauma kanini gatikũiganaga na njĩre andũ atĩrĩrĩ gũtirĩ mbeca ciganaga gũtirĩ mũndũ wĩna mbia njiganu Helen nĩ ũndũ wacemania na mũndũ rĩu ũrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ nĩ nyonete ndĩna mbeca nyingĩ mũno rĩu ona ndĩrarigwo ngũcihũthĩra atĩa gũtirĩ mũndũ ta ũcio wĩ thĩ ĩno tondũ mbia itiganaga mbia itũraga ciethagwo no na arĩa ũreciria mena nyingĩ mũno no maracietha koguo tugaga atĩrĩrĩ mbia ciĩ nini kana ciĩ nyingĩ ta mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ niĩ nĩ ndĩrĩambĩrĩria gũsave hĩndĩ ĩrĩa ndĩrĩkĩgĩa kawĩra kegega mũndũ ũcio ndagacĩbwo na agĩa mwegega tondũ ona wagĩa ũcio ũkambĩrĩria gwetha ũngĩ wĩiga igũrũ nĩguo wagĩa ningĩ ũcio ũkambĩrĩria gwĩciria ũhoro ũngĩ wĩiga igũrũ nĩkĩo Bible hau ĩroiga mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa nakĩo ũcio nĩguo ũtonga mũnene wĩtĩkie kanyamũ kau kanini wonaga atĩ ũcio nĩ ũtonga ũkũiganĩte na wahitha kanini ũmũthĩ na rũciũ noke eventually with time nĩ ũgekora wĩna indo na nĩ ũgekora wĩ harĩa wendaga gwĩka atĩa kĩndũ kĩrĩa ũgwatire gũtuĩka ndirĩ kĩndũ ndaiga ũmũthĩ tondũ thũkũmire kanini angĩkorwo nĩ gwatuka na ndinaiga onakĩ ndĩ ũgwati-inĩ wa gũthũkia rũciũ rwakwa ndĩ ũgwati mũnene mũno mũhaka ndĩmenyerere mũno nĩgetha rũciũ akorwo ndinakĩiga kĩndũ ũmũthĩ rũciũ ngaiga na nga make sure ndinatĩrĩria wow nĩ thengi mũno Reverend nĩ twarathimwo na nĩ njũĩ mũyuthi we hau nĩ igua omĩrĩrio mũno ngoro nĩ kũmenya atĩ iheo iria ũrabatara itirĩ na kũu nja already wĩ nacio rĩu nĩ ngwĩrĩire kanya ga kũgeithania rĩu nĩko gaka kahinda nĩ gakinya ĩni na nginya ũtũhe namba ya thimũ thengi mũno ndaiga ngoragwo kũrĩa Kĩmũnyũ kanitha-inĩ wa Deliverance Church na tutungataga rungu rwa obacia wĩtagwo Johnson Gakumo ũrĩa tũkoragwo nake thĩinĩ wa kanitha ũcio ndageithia obacia Johnson Gakumo na obacia Angela mũtumia wake ngeithia atungatĩri acio angĩ Pastor George na Pastor Jane Pastor Maina na Pastor Virginia na ngeithie kanitha wothe wa Kĩmũnyũ na o hau rĩ ndũnjĩtĩkĩrie ngeithie mũtumia wakwa mũtumia wakwa etagwo Joyce Wina onake etaga Winners Joyce mũrĩa hotani etaga Winners Joyce na family yakwa nĩ ngũkĩhutia ngeithie Njeri ngeithie Timothy na ngeithie Mũciri acio nĩo mekũnjigua harĩa marĩ acio angĩ marĩ cukuru mũgeithĩke mũno mwĩ harĩa marĩ nao meĩtaga Winners Family na ngĩcoke ngeithia andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao tondũ kando na gũkorwo ndĩ mũtungatĩri ngoragwo ndĩ director wa kambuni ĩtagwo Excellent Homes and Properties tũrutaga wĩra wa kwendia mĩgũnda na tũkoragwo kũrĩa mwena wa Rũirũ taũni na koguo no ngĩgeithie Pastor Sarah ũrĩa ũkũndehete studio na ngeithie mũrĩithi
ngeithie Pastor Matthew, ngeithie Lucy, ngeithie Gathoni, Brenda Gathoni, acio othe turutithanagia wira nao makigeithike muno me haria mari. Thank you. Andu acio nio megukindumite ngeithi. Haya, namba ya thimu mundu hihi ungienda gukwariria kana ona oke kanitha waku kana kanitha wanyu hari oriri. Please tuhe namba ya thimu. Thank you. Namba yako ya thimu ni 0727 898861. 0727 898861. Maritwa ni Reverend Winners George. Alright. Thank you muno makiria wa gicoko geithanie na ngiwa mwa kurathime ntwara thimu ni gukorwo nawe guko studio. Thank you so much. Ona ni ndakena muno. Asante. Na ndete ni gukorwo na inyui. Asante. Thank you. DJ Covenant. Ne kujoyo na ene wa thoma no igwa iheo ithatu ona ewe nacio. Tariu ndirona ni uhuthagira tariu DJ ire ni ahuthagira moko make muno ni mwariagira. Ni mwariagira. Utonga wake uhithitwo hau. Wi moko-ini. DJ Covenant. No riu ni makimenya. Covenant rauga horo wake ati aratwira ati ndarenda kumenyithia andu hari utonga wake uri tore Samson ati ndakwira andu hari nya wake wakire njuire-ini no riu twakimenya we moko-ini koguo wira wothe wa moko DJ Covenant we murathimire na rukuga atiriri ona wi moko-ini ri ndui to no heo indo ici ukiuga wi moko-ini na wage okorwo ndureka practice ugo mutungatiri auga tondu kurutira wira ona moko macio ni mekorwo kuruta wira ucio koguo kaundu kau uhetwo make sure no weka practice ona we muini Heleni Bwana Yesu asifiwe kanwa gaku niko gaturathima tukaigua ukaina tukaigua wega wa guthi gu train vocals Heleni miaka yaguka 80 wakorwo ndio twakorwo twi hau guo no ni twerwo atiri twirutithie maundu macio matatu